mundu uria mukuru na uria muhe gitio niyo mutwe nake munabii uria urutanaga uhoro wa maheni niwe mutingoe. Koguo Ngai ararenga mutwe na mutingoe. Mutingoe ri ni munabii uria fundithanagia maheni na mutwe ni muthuri ucio mukuru. Leo system iyo ri niyo ina thina na niyo iratrain andu acio. Na leo system iyo ri ni ngoma umeigite thi na andu ingi matingitikania ati ahujiao aingi ni ngoma umatrainite. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara. Au ni ndawa atiriri na ningenda ni proof wrong ati the ngima chairman wa the ngima ni system muthuri uyo leo no nyende mundu ngi ni proof wrong. Ureke guoni kire atu madu matigathi aria magathinjo ni gukuonia magathinjo no na system ino inetagwo the Jesuit order. Aria othe magakorwo maingirite thini wa Jesuit order gutire mundu gathinjo ona ndu kuga ithuothe turi Illuminati no na Illuminati nikiani kwambie ogwo mundu rathoma Freemason na mundu rathikaniria ma WCC ri ni ma brothers wethi na nie ndirakwirire ndijui ndugitikio nawe na ndenda wethe mundu ina mukingo tumutibu akona magutura baturage mundu ni hudi ndikwenda kuingiririo riu iyo wendere mweno Sodoma na Gomora gwatumirwo araikaigana na araikaigana mokire ku Ibrahim ugithoma Kebiri 18 ni mugwanja mokire araika atatu araika atatu no eri ni omathire mugwanja ndaruta ku atatu toko ni gumu kiujagirio kwanza wa Mimi ni Evangelist Martin Ndungu. Tuko hapa na Mr. Simon K. Na ni intro tu tunaelezea mlete watoto wenu na hapa shule ni mzuri, institution iko sawa na iko na license. Na kama wewe uko na mtoto ambaye alishindwa kusoma masomo akiwa study kwa sababu moja ama ingine, hata hao wanaruhusiwa na serikali kuja hapa, hawatashukuriwa kama watu wazima maana ni shule. So unaweza lete mtoto na unaletea Simon K yako na ofisi hapa juu. Institution ni kubwa, shule ni kubwa. Ulete mtoto wako na uwe huru. Ukitaka akuassist vile unaweza tafuta nyumba hapa within. Alafu ukilete mtoto akutafutie nyumba ambayo sio ya bei kali, unaweza lipia watoto wako ama mtoto haya anakuja hapa shuleni. Na kitu kingine nimeona kwa Simon K, huwa ana monitor wale watoto ambao ni wadogo, wanawafuatilia. Unaendaga nyumbani, mamu amekuona, mumeonana na mamu, anafuatilianga. Juu kuna watoto wengine utapata wengine ni wamemaliza tu form 4 hawaelewi. So mnaweza lete watoto wenu hapa, atapini namba. Shule ndio hiyo mkiangalia juu, mnaiona, hauhitaji kuelezewa. Na hapa tuko ni kwa Simon K. God bless you all. God bless you all in Jesus name. Yes, this is Kaimo Creative Training Institute na tuko na courses kama film production, ICT, cyber security and ethical hacking, graphic design, professional videography and photography, creative videography with AI. Hizo zote tuko nazo na zingine mingi. So ukitaka kutupigia simu unaweza tupigia through this number 0113 50 40 43 ama 0724 333313. Tuko located Ruiru, mahali panaitwa OJ on your way to Tatu City BTL Road. Ukipiga hiyo simu kila kitu itakuwa sawa. Karibuni sana. Asante. Na nimefikiria kitu kingine. In case wakija kuna wale wanaweza sema uwe watoto ni wengi, ni kweli, ufikirie kutafuta hostel. Space inaweza kuwa ya kutosha. Ni kweli. Lakini inategemea na nyinyi ambao mnaleta watoto. Space iko, anaweza create na anaweza tengeneza room moja ama mbili. Siwe hostel. Watoto wawe katika observation. Juu mtoto wa study ama huyu ambaye hajafika miaka 18. Unaweza kumhost mahali. Ile institution ama ile nyumba ninaona mkiwa naye, unaweza badilisha bili iwe kama hostel. Very true. Na ni hii area ni residential tuseme, hata kama ni commercial, kuna mambo yote. Hiyo ni kitu anaweza fanya in case
nyinyi mkikubali kutoa pesa, anaweza fungua skalumu moja iwe ni kama hostel, watoto wao wanakaa hapo. So na itakuwa a bit cheaper. Hata kama uko mbali usijali kutuletea mtoto. Yes. Atakuwa venye tu evangelist amekuambia, tutamwangalia vizuri. Yes. Karibuni sana nyinyi wote. God bless you all. Skymo Creative Training Institute. Asanteni sana. Yes, hello guys, hello. How are you doing? Karibuni sana ni Damu Nyitogedi. Thini wa platform ino @SkymoK official. Na angikorwo wi hau na ndu subscribe te thini wa platform ino ni nguragia na gitio kinene muno witikire gu subscribe nigetha tugatwaranaga oro wega. Muthenya wa umuthi ndi haha na tuko na show moto na nana than Mwalimu Ndasha. Muthirira ngwire assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. Alaikum salam. Mundu mucio mothe wa gweta ni mama. Nikaidi njega ni haria citumiritwo ruga yake alafu. Oh. Ndakiuga thayo wa Ngai ukorwo wi hamwe nawe na irathimo ciake. Okay. Ndiro igwa ti njuru. Salamu alaikum salam. Alhamdulillah. Kana ndo alhamdulillah. Ndaga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaya na resa imo. Ni ndio kuwega na gicokeria Ngai ngatho ndina thayo. Na thayo. Ndu mwega thayo ni mwega na ugima wa mwiri. Eni. Ugima wa mwiri muno niguo na mbembe. Riu ri kwina andu mara ndirona magi comment haha uguo. Ta last time ni twekire video. Na ngigitariria uria ndaturagwo ni nda. Na ukigia na rita ria guthondeka. Na ni ndahinyiririo ni nda by the way. Tondu ni ndirikanaga muthenya ucio ndaraire ngitahika. Riu muthenya uyu ungiri ngigwa ni zindire muno na tutaga turia heirwo chemistry ri tutire kondo. Itagwo chemistry kana chemistry. Tiho riu ndakwirire ukinjuria atiriri koteteketio urigitani wakwa. Ngikwira ndiraririkana na riu ahe tutawa ri ni ndokire wega muno. Na he mundu riu ndirona gakinjuria atiriri haha ati ndimwirire ni ndawa iriku ni thondekanaga mwana witu na ithiti kio Ndasha araheana namba yake ya thimu hau. Riu ni no hota gutariria ndawa icio ciothe waheire haha ndingihota gutariria ona ndingimenya ni iriku ni ndonire wahe ndawa ire ya makara riu yo noyo njui riu no guthondekire nayo na ndikio kuria ingimiruta riu mundu ngimibatara ri no akihurire Ndasha ni aheanaga namba yake ya thimu haha na ni twikiraga hau thi na ningenete muno tondu no ndirona tu comment haha tondu hihi ugitimbite kuria ndu thondekete no ndirakimahũthĩra ta ũrĩa mahũthagĩrwo nĩ akina Ezekieli. Okay. Tondu korwo ndirahũthĩra njĩra ya akina Ezekieli thaa ici ngĩrĩ na andũ aingĩ mũno marĩte raini. Nĩguo. Ona njugaga atĩrĩrĩ o toguo Jesũ ugaga we ukauge ũkere andũ angĩ nĩguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Nĩguo. He mũndũ ũranjũria medicine for painful periods. Nĩ kũrĩa atumia makoragwo na mehinda-inĩ rĩao rĩa mweri magakorwo mena ruo mũno na nĩ njũĩ ndungika tutigukigwetera haha okorwo ni ugubatara ri riu ri tondu woririe haha mwana witu ri urenda tuke tucokie haha kiuria kiu kwaria ma asa na hena ndaba cia thimu agirire kugurira thimu na ni ndi friendly kuri mundu wothe niguo yakwa tigana nguri ungeri na mundu ungeri ni ni njoyaga thimu niguo na tukaria na tugateithania niguo na tonginya ngwenderie ndawa kuru ngikwira ngwire thio thoko ugure kindu kinena withondekere we mwenyewe niguo no rukire utangihota gwithondekera ri ona ni tangihota guthondeka tondu kuri miti itari Kenya niguo iria yegethwo kundu gwitagwo koko niguo unaona hekire na garama nema uguo nikio ndawa cikoragwo na garama tondu kuri irathi kuonekana ri ni kwina garama yaku niguo niguo Simon mundu Ndasha heana namba yaku ya thimu ororu twagweta undu ucio na undu uyu ri ni gwenda ni clear haha atiriri Ndasha ndarawika ta biashara tondu kuri mundu ngigiciria ni biashara twaigirira iguru ria kiria no ni tukoretwo tukihunjia uhoro wa riri uhoro wa kwaga gutumira ringi ndawa iria andu makoretwo makinywa tondu cio cirathukia andu at least tucoke kuria mimea-ini itiguo muno na no nyendio matariria hau ucoke mahe namba ya thimu tucoke tuingire manda-ini ya muthenya wa mu tuthomeri andu aingi thiini wa thiri niguo ni athukia hakiri very true na ni ariu yikani we ni ariu andu othe ni ariu
haifu kuretagwo kuguririo 17. Okay. Ndiugaga andu he mutumia mu maraya umahete njohi. Okay. Ruga ndwathi ni ariu. Riu nigetha ume kuri uri ucio ri. Kuri maundu rabatara gukorwo ramoi wambe umeherie. Tondu Ngai yugaga thiini wa Korintho wa mbere imwe muhari wa 27. Anachagua mambo makubafu ya dunia awaibishe wenye hekima. Niguo. Na ukithoma Mathayo 11:25 Saimo. Yugaga maundu maya Ngai ahithite njuhiga na imenyi. Akaguriria andu aria matari kiene. Akaguriria andu aria matari kiene. Niguo. Riu tha ici igakwirire we makara no makuhonie ri. Ithi ndungirigwo makara ni gitukani. Nona he handu ndethigitha umuthi tondu ndina kahoma na ndinaririkana gukwira ugiuka. Aliga kurehera. Tha ici homa gukurehera dawa ukwihumbira nayo no riganiro ni homa kumania hindi. Iyo ni ndirabibatara. Riu ko ni ukujithe igikukire nayo. Ya. Ona iga kurehera wikire mai-ini wikuniki uguo ndaika nini twi homa imeenda. Iyo ni ukundehera. Na ni ndirakwirire ndijui ndugitikio nawe. Na ndende wethe mundu ina mukingo. Tumutibu. Akona magutura abaturage. Mundu ni hudi ndikwenda kuingiririo riu iyo. Wendo ri mweno. Aya riu mundu gitwa Saimoni. Ngai ukithoma Jeremia 8 muhari wa 22 ri. Iroria niki kiratuma andu matikahone na kuria anasema Gilead kwina dawa. Na niki kiratuma andu manywe dawa matarahona. Niguo. Riu ngiurio Gilead ni kuri. Ukuga niko. Ni andu maumire uhoro indo icio rona Ngai ombite gutiri kindu Ngai ombite gitari na bata. Ciothe no we mundu ungi wokire gutawara dunia niwe tukumurora. Tukwanjia thabari ya kumurora umuthi. Na reke ngwire tondu Simoni ni njui ni uyahunjia ingi. Hari undu ndenda kuga umuthi. Undu uri umuthi tukuhunjia umuthi. Mundu wothe utahunjagia ndumiriri iyo. Ti ndungata ti mutume. Ni gwitumete akahingura kanitha na ni business yake. Okay. Hau ni honagira mutu. No andu aria matumitwo makayo mesi. Ni honagira mutu akiuga tuhinge nduka cia. Eni we Ngai ndagikorwo agituthigitha hakiri. Ati Ngai yake atwire ati tuheire mba nange matikone. Agikorwo agituthigitha hakiri ati tondu riwe wathomire ho kio akiremba harita indathoma. Ngithomere. Riu nona. Ngithomere ndiguthomera tha ici ngaguthomera ngikuoha. Ni sawa. Ngaguthomera ngikuoha. Kwanza wewe ndakwirite wabe wethe a bishop. Nituguka nake haha. Nituhaririirie undu ucio. Ngwenda kuga atiriri ona ndikwenda kwaria ti horo wa kiremba giaku. I know. Ngwenda kwaria horo wa makanitha kwa gukorwo me maingi mataraiguithania. Ati haha hena kanitha na haha hena kanitha. Na mundu no muhunjia. Niguo. No kire arahunjia ti kire uri ungi arahunjia. Niguo. Ngai ndangiruta maira ta macio. Riu Ngai ekaga atiriri bwana Saimo. O kizazi o ruciaro ni ruri ujumbe. Niguo. Ni ruri ndumiriri. Hindi ria mundu wetwo Nuhu anjire kuhunjia i. Iyo ndumiriri niyo yari ihinda riu. Na ndumiriri ya Nuhu yari iriku. Ndumiriri ya Nuhu yari riri. Andu maingire thabina. Koguo Ngai ambire kumwira Nuhu ake thabina. Niguo. Akire thabina hana atia. Eti ria kihanaga meri kana. Yahanaga meri no yari na ngorofa ithatu. Yari na ngorofa ithatu. Riu thabina yo ri thiini wa andu na nyamu ri ni amari ingi. Ngwiciria ni nyamu. Andu mari mugwanja tondu muhunjia wao niwe watuikaga wa kanana. Na hunjitie miaka igana rimwe ria 20. O akiraga andu. Na riu ngeba kumenya uguo menye ni kuri handu hakinyaga nyamu igakorwo cina hakiri gukira andu. Ana ni mana ni ndonire mundu ngi akiuga uguo handu arauga atiriri. Tariu utakiri wona muruthi ukika ati ukirugirira muruthi wa njamba. Gutiri. Ona njogo tiga ona muruthi. Ona njogo. Nguku ndugikora ikirwa ati nguku ya njogo ikirwa na mwera. Kana ikihura twana twayo. Kana ikiuragana. No riu ni arakinya handu ugithoma ibuku ria Ayubu 12 mwari wa 7. Eka gwa hakinyete andu mathi kwi nyamu mathi magabundithio ni nyamu.
aya nĩ harĩ handũ hugĩte ũguo Ayubu yoke na Biblia 12 mwari wa mugwanja ĩrauga na muthi kwĩnyoni mugathome kwĩnyoni nĩ ma no anyita rĩu kĩndũ kĩrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo tigane atĩ tũtieritwo maũndũ mangĩcararũkũ hoi kwarĩ na andũ angĩ mahunjagia kĩnyume na ũrĩa mũndũ gwĩtwo Nuhu ahunjagia nĩguo na nĩo matũmire andũ aingĩ matikaingĩre thabina makĩingĩra andũ mũgwanja woka Sodoma na Gomora na hĩndĩ ĩyo rĩ kũingĩra andũ mũgwanja rĩ nĩ thĩ bũrũri ndwakĩrĩ na andũ aingĩ bado bũrũri warĩ na andũ aingĩ tondũ andũ maikaraga mĩaka 500 kwendelea na andũ mũgwanja tu no maiguire na nĩ mahunjirio mĩaka 100 rĩa twendi mĩaka 100 rĩa twendi na mũndũ ũcio agetwo Jumbe nĩ Ngai no andũ angĩ mowa nĩ mũrũki no mũndũ ũrĩa waiguire no Nuhu na family yake ũguo na maũndũ marĩa tũhunjagia rĩ na ngĩkenda kũmenya mahunjio matikoragwo mema magũpembereza mũndũ no ngĩigua mahunjio magũpembereza andũ rĩ ũmenye hau gũtirĩ Ngai wĩ hau nĩguo hau nĩ mũndũ ũretha andũ aingĩ ũrĩa moke mamũtongie nĩguo ujumbe wa Ngai ũkoragwo wĩ direct to the point ũrĩa Ngai arauga nĩguo agĩrĩire kuga nona Sodoma na Gomora Sodoma na Gomora gwatũmirwo araikaigana na araikaigana mokire ku Ibrahim ũngĩthoma Kĩambĩrĩria 18 nĩ mũgwanja mokire araika atatũ araika atatũ no erĩ nĩo mathire mũgwanja ndaruta ku atatũ toko nĩguo mũkĩhunjagirio kwanza wa toko mwĩra ũmarĩ mũgwanja ndio ya tutihunjagĩrio ũguo rĩu marĩ araika atatũ na ngorofa ya ngorofa ciarĩ ithatũ cia cia hĩndĩ ya Nuhu nona hena kĩndũ kĩrahuciana araika atatũ nĩo moka kwa Ibrahimu makĩthi gũtwara hukumu Sodoma na Gomora no Sodoma na Gomora rĩ nĩkĩ gĩatũmire no nyũmba ya Lutu yarĩ thingu acio angĩ othe marĩ aganu ona hĩndĩ ya Nuhu andũ aingĩ marĩ aganu tiga andũ anini mũno mũgwanja acio nĩguo wanyita rĩu thaa ici rĩ nĩkĩ kĩgarũrũku andũ aya megũkũ thĩ ĩno thaa ici nĩ rũruka rũu no ũguo rũrĩa rũtaiguaga no ũguo Ngai aheanire ujumbe wa thabina ya ngorofa ithatũ agĩcoka akĩrehe maraika atatũ gũthiĩ Sodoma ona ũmũthĩ ũyũ ena njumbe mena njumbe rĩu ngũrie Saimori inyuĩ ta akũrinũ mwena njumbe ũrĩkũ wake nĩ ujumbe ũrĩkũ rĩu mwĩnaguo thaa ici mũna ujumbe gani mũrera andũ kĩ rĩu kĩu no tũririe bishop witũ what are you bringing to the table aya rĩu kĩndũ kĩrĩa ũngĩhota kũria andũ aingĩ ahunjia aingĩ marĩa mũgũcokia rĩrĩa rĩ ũrahunjia kĩ andũ aingĩ makwatĩra ahunjia Jesu nĩ amatahundagia Jesu ithiria kwa ile ibuku ndio njokeria tondũ akorwo thomete rĩu nĩ thĩna waku no ndĩrathi na mbere tondũ ibuku rĩu rĩraria ũhoro wa ndini ngina ici cia Hare Krishna no hau thĩinĩ gũtirĩ ndini ĩtagwetete Jesu no ũrĩa maramwĩretha tofauti koguo kwĩra andũ Jesu nĩ aracoka rĩ Jesu nĩ arahonokania rĩ ti atĩ nĩyo message tondũ andũ akũmenya Jesu nĩ arahonokanagia rĩ ona arevi nĩ moĩ koguo thiĩ kũmera Jesu nĩ arahonokanagia Jesu no kũrĩ ujumbe wa Jesu ũrabatara kwĩra andũ nĩgetha maume he mehia wanyita koguo ũngĩra mũndũ Jesu nĩ arahonokia nĩ andũ ramwĩra ũrĩa mehia make nĩ marĩ kwena mũrĩ mũndũ ũcio nĩ akuma mehinĩ ndagiuma na kĩrĩa kĩrabatara Jesu ahonokia mũndũ rĩ amũhonokagia karĩa mehia-inĩ kana we mehia-inĩ aume mehia-inĩ rĩu rĩ nĩ mehia marĩkũ marekwo nĩ kĩrĩndĩ nĩ kuoya atumia ene kũrĩ andũ reke ngwĩre matangĩoya mũtumia waku na ti atĩ nĩ kanitha thiaga kũrĩ andũ korwo nĩ kũrora atĩ kuoya mũtumia wene kũiya kũrĩ andũ matathiaga ona kanitha na ona ti mũhonoku no nĩ ũkorwo na arĩa marĩ kanitha nĩo mehĩrĩirwo pastor ndũgĩkoraga rĩu kwanza aya me haha mbere othe nĩ ehĩrĩirwo no rĩu ndĩrenda twanjie gathabarĩ niĩ nawe na gathabarĩ gaka na mũthikĩrĩria ũrĩa ũgũtũthikĩrĩria rĩ nĩ gagũmũteithia na gateithie rũciaro rwake nĩguo niĩ ndiendetwo nĩ andũ a ndini na niĩ ndaumire full gospel ngĩcoka ngĩthiĩ kanitha wa SDA
na nindacokire ngiuma kanitha wa SDA riu DSDA reform okay yani andu marathondeka kuria guthukie na nyumite CDA iyo ya mufumo ni tondu wa kumenya kwina uwasi riu thaici ri hari topic ino tuguthoma irawa the hidden agenda ri ni maundu mahithitwo nego nyuma ya pasia na andu matire andu bamenye na maundu maya ahujia aria marategemewo muthi uyu matingenda andu mamenye no riu ni ndirenda twanjiririe nawe ujumbe no ujumbe nda twanjiririe nawe naguo ri ni wa maraika aya atatu aya nera matumirwo hindi ya uria ya kuria kwa Sodoma aca riu ya ni araika aria makuite ndumiriri o muthi akorwo ndumiriri ici nduhunjiirio kuguo akurino ujue umezama aya wa maruta ku ni ngo ndia thome ke umuririe bishoro alafu twathoma we ni ukunjira kana bishop wanyu kuri othomaga kana uri wahunjirio ndumiriri icio ko ni uciui ukunjira ni sawa na muthikiriria uri uragituthikiria tondu ni turagithikiriria ri andu aingi ona ngene itheramu angine nako korwo muthigiti ni gutire ndumiriri ino ri bado iko matatizo kuguririo twanjie thabari neke tuthome no ya ino but kiria nguria tiriri ni kuria mundu athomaga kwina thina kana ni system ya Christianity ina thina kindu kiria gikite ri tondu tari uri ni kuri ringi ukoraga atiriri like tuge like 98% kanitha ciothe cihunjagia undu umwe niguo na angikorwo othe marahunjia undu umwe ri ukoraga ona tofauti haria rokira ri ni mukoroko wotongoria na ki na mbeca uguo ri ni kanitha ina thina not kanitha ni dini ciina thina kana ni system iyo riu ya Christian kindu kiria kiho ri ni ahunjia metugite ahunjia na matire no jumbe ni ujumbe uria methete ujumbe wa kugemia matirutite Biblia-ini aca ujumbe wa uri ni ujumbe wa kugemia na ujumbe wa kupaka asari maujio mao na ni guthoma mathomagira na ona ko ni mathomaga ri cukuru ciothe mathia guthomera ri hari aria makoragwo mari founder riu nuona nyamu yo niyo ina thina riu system iyo ri niyo ina thina na niyo iratrain andu acio na riu system iyo ri ni ngoma umeigite thi na andu ingi matingitikania ati ahunjiao aingi ni ngoma umatrainite ndanaigua kaundu kamwe ringi ati maundu maingi ma Bible school ndio Bible school ya mbere no wa eumire ku but it was to manipulate Christianity makoro makihujira system iyo leo ni tugufichwa nikitogwa ni hide ni agenda kuko ni tuguciga wazi niguo tiate tuguciga baruwaja haya hau gwenda twitikanĩrie atiriri uguo ri tikanitha wa furu wina thina tikanitha wa Korino wina thina tikanitha wa Gatholic wina thina ni system koro kanitha letwa kanitha wa furu gospel ri ona metwa kanitha wa Maharagwe hakuna shida ama kanitha wa Madazi kindu kira kirarehe thina ni message message tondu niyo irio raheo ugithoma ibuku ria Isaya 28 mwari wa mugwanjari irauga metha ciothe cihoire matahiko gutire handu hatheru iwete uguo ndwiru thikikani ukienda gwithoma rauga meza zote zimejaa matapiko na uchafu hakuna mahali palipo safi hari utaraheo irio nikirona Jesu rauga thini wa Mathayo 24 muhari wa 14 na 15 Yesu arauga niguo gukinye mwisho wa thi no nginya habari jeme hujio niguo na ya hujio niguo mwisho ukinye no ngithoma muhari wa 42 iyo 24:42 irauga gutire mundu mwega tori uheaga andu irio cia ihinda irio cia ihinda riri ni iriku tondu irio tigitheri kana ngima ni ujumbe ujumbe niguo rugamagirira irio iria andu magirire kuheo koguo mundu uri ungikuhe irio ng'andu ucio ti mundu urakuhe irio cia wakati koguo mahunjio ma wakati wa leo ni mariku kwa ndio maumira manje kuga watho na injili no watho manita iyo not iyo ti message ya kuga ati niyo tuhetwo thaici
igawa including ire no ginya wire andu bari waja umere atiriri ni ujumbe uri kwa tha ici ndakwira ni ujumbe wa malaika ya atatu ugo ujumbe wa watho wiho withi tondu ni tuona ujumbe wa watho rokira ha andu gucoka watho-ini wa Ngai no gutiri ujumbe witagwo watho hakuna message tugaga present truth 3 angels message icio ni present truth ya tha ici ni toria mundu gwitwo nuhu ahunjagiria andu akamera igirai safi thafina iyo ari message ya wakati huo aria mathire Sodoma na Gomora mamerire tokeni Sodoma na Gomora iyo ni ari message yao tha ici message ya tha ici ni iriku ni kwira pokea ma container kutoka China pokea gari pokea nyumba that is not a message ndego wanyita riu ni thome kuguririo 14 tukwanjiriria muhari wa 6 muhari wa 6 14 muhari wa 6 ngina muhari wa 9 we thoma niguo wega mundu aiguire kwambiriria muhari wa 6 ningi ngicoka ngiona muraika ungi ombukiire iguru riera-ini ena uhoro uria mwega wa tene na tene akaumenyithia andu aria maturaga thi andu a nduriri ciothe miriga yothe thiomi ciothe na iruka ciothe agikianirira akiuga atiri hei Ngai gitio na mumugoce ni amu ihinda riake ria gutuanira ni rikinyu thathaiyai uira thathaiyai uria wombire iguru the area na ithima cia mai nake muraika ungi wa keri ucio ni muraika wa mbere twarikania nake riu turaigira muraika wa keri uguo ri uria wa mbere arauga atiriri andu mamuthathaie uria wombire niguo ni message ire nayo andu athi othe mathathaie Ngai mamuthathaie Ngai uria wombire okay nake muraika ungi wa keri akirumirira ucio wa mbere akiuga atiri Babiloni iria nene ni ngu Babiloni itura riria riatumire andu othe manyue ndibei yario ya maundu ma waganu ni ngu nake muraika ungi wa gatatu akirumiriria acio angi eri akiugaga aniriria atiri mundu angithathaia nyamu iyo ona muhianano wayo na agie na ruri rwayo thithi-ini wake kana guoko-ini gwake onake ni akanyua ndibei ya mang'uri ma Ngai ikiritwo gikombe-ini kia marakara make itatukanitio na kindu uria ungika uguo akaherithio na mwaki na ufiriti mbere ya araika aria atheru ona ya gaturume ugoria atiriri Saimo tondu gutiri kundu turabatara kuongerera hau no tha ici injiri ithukagio ni kuga atipo ni uge tafsiri gutiri kindu turabatara gutafsiri hau kindu kia turabatara kuria ri ni Biblia twire malaika mararugamirira ki tondu iyo ni prophecy malaika ungithoma ibuku ria Galatia 4 muhari wa 14 Paulo ari na thina wa maitho uria athire makimunyita ugeni augire mwanyita ugeni ta malaika wa Ngai koguo andu aria mena ujumbe mahetwo ujumbe kwi Ngai nio mahananagio na malaika tondu malaika ni ritwa ni na maana ya mujumbe koguo malaika ni ajumbe a Ngai koguo Ngai aheanite jumbe cigana jumbe itatu ujumbe wa mbere kumuthathaia Ngai wa ma na mamuthathaie we andu maume Babiloni na andu matige kwabudu nyamu iyo na thanamu yayo niguo na matikoe chapa yetwo ndururi no wanyita no na zikirini ino munyama ucio niwe urahoywo na guthathaio ni andu tha ici na niwe twarite andu Babyloni na niwe unete andu Ngai uria maragoca tha ici Babiloni ni ku Babiloni ria ndiko ria kiuga ni itura riu yauga atiriri okay riu gitariria mwiroreri ri itura riu angiuria ni ni tuguthio kahora okay nigetha ahote kumenya kire ingenda wike ri ni ingenda uthomere ibuku ria Isaya Isaya kenda
Isaya kenda muhari wa 14 na 15. Okay. Maundu maya ona tutugire ni tukona Bible study reke tumitware kahora na andu mamenye niki turauga niguo tathomera muhari wa 14. Kwoguo muthenya oro umwe mwathani ni akaherithia atongoria a Israeli na andu akuo, ni agatinia mutwe na mutingoe kuma hario. Mundu uria mukuru na uria muhe gitio ni o mutwe, niwe mutwe. Uria muhe gitio, mundu uria mukuru na uria muhe gitio ni o mutwe. Nake munabii uria urutanaga uhoro wa maheni niwe mutingoe. Koguo Ngai ararenga mutwe na mutingoe. Na mutingoe ngoda kugwetangania njurie rungania na mutingoe. Mutingoe ni munabii uria fundithanagia maheni na mutwe ni muthuri ucio mukuru na ni muthuri mutie. Okay. Wanyita koguo handu haha he munyama uyu ri no nginya hakorwo hena system. Okay. System iraetwo nabii wa maheni na ngi ni muthuri mukuru. Okay. System icio igiri mundu gwitwo Saimo nicio ithukitie andu a dini. Nigu andu a dini makatigwo me dini-ini magithathaiya no matirathathaiya Ngai uria uturaga muoyo. No wetiki uguo na njuria atiriri to no wega go clarify ri tondu mundu ru no akigwe muthuri mukuru ecirie ni muthuri uria wao wa kanitha ri na mutingo ecirie ni munabii uria ukoragwo kanitha kuu kwao ri muthuri uyu ni uriku o muthuri ni we uyu na muthuri uyu ari uyu ri tukwamba guthoma haria ni uria wangweteire tukumwe umuthi ni tugwikira mbica oige murango cio turenda ino tutiga na nikio ibuku ria kuguririwa Ngai ndenda iguoya tondu kama kwigita tigu iga gutiri igwe igathi iguru mutingoe ri ni nabii wa maheni. Okay. Leke njuge sana luku alafu niko kilinye gwikate muthuri mukuru yitagwo Europe kana Ulaya kana papasi kwa ujumla na niwe wakilishagwo ni uyu ona ucio ogo ru system iyo ni muthuri mukuru na yakilishagwo ni uyu yakilishagwo ni ucio nikirona marauga atiri we hold upon this earth the praise of God Almighty. Koguo marauga o maikareire giti kia Ngai mwenyewe gukuthi nigo Ngai mwenyewe ndagibatara gutawara thi ngima. Koguo andu aya matawaraga thi ngima. Wanyita koguo system ino ya papasi kuhitukira kiongozi uria ukoragwo Vatican iyo icio ukoragwo Vatican ucio niwe mwenyekiti wa thi ngima. Okay. Na nikio rona haha rauga atiriri haha rauga nyamu ino ni kuguririo 13 irauga nyamu ino ri yari na mwiri ta wa ngari na maguru mahanaga ma nduba na kiongo takia simba na ari na hia 10. Riu haha ai yakoragwo irugamirire nyamu ici ithathayagio ni andu othe ona ici inya ino ni ndu ni dinosaur kana ni ndu riu ino ni Danieli 7 Danieli 7 irauga atiriri ndonire nyamu inya na aya ibuku ni riri na maundu maya mothe nyamu ici inya ibuku ria ire ndira kuneire na maundu maya ya mbere hanaga simba ino ni Babyloni. Babyloni tha ici ire ni Iraki. Iraki niyo Babyloni ya tha ici. Okay. Ino ni Medo Persia niyo ino irahurwo ni Tanzania ni irahurwo ni Marekani tha ici. Marekani marwa na ku tha ici Irani ino niyo Irani tha ici. Medo Persia niyo Irani tha ici. Ino yari super power tene. Ino uga ni ino ni Iraki tha ici. Iraq no yari etagwo Babylon. Niyo yari super power ya tawaraga niyo hari mundu atawaraga etagwo Nebukadnezar. Na akoragwo Iraq ni Iraki iyo niyo Iraki kuri hindi yari super power. Haya alafu Irani kuri hindi yari super power niyo etagwo Medo Persia. Alafu ino nayo ri etagwo Greek ino niyo etagwo Turkey thaisi ni yakirire ino nayo ni Turkey no ru gima ayo othe ti andu aguthaka nao yani andu ino nayo etagwo Roman Empire. Ino riu niyo njuru iyo niyo etagwo munyama wa kutisha na no wa gutisha
Ngithoma Danieli mugwanja ri yugaga niliona mnyama wa kutisha mwenye pembe 10 na vichwa 7. Nema 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. No era ugatiriri ali na pembe 10. No arauga nikaangalia sana pembe zake. Nikaangalia sana pembe zake. Natazama pembe nyingine ikazuka kati yao. Nawanyita Simon. Niguo. Pembe nyingine ikazuka kati yao. Niko gaka. Nayo ilikuwa na macho kama mwanadamu. Na ilikuwa na kinywa kinachonena maneno makuu. Niguo. Makuru niko karuma ga Ngai. Niko karuma ga Ngai. Kanwa kau. No kanwa kau ria kaumirire, kanyam kau ria kaumirire ri. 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 Gaka ria kaumirire ri. Gatumire hia ithatu cikingorewa ici riu he ithatu ni ciangoreirwo hau ciari 10 cikingorewa ithatu. Okay. Koguo hari 10 ciatigarire mugwanja. No gaka kaumire thiini wa ruhia rumwe. Riu ruhia ruu rumwe ri he icio 10 cirabakirisha athamaki 10 aria maumire Roma. Roma yari uthamaki umwe. No yacukire kuma athamaki 10 thiini. No thiini wa athamaki icio 10 ri ugicoka ukiuma ka uthamaki kage kanini na niko getagwo Vatican gakiruta gakingoa gakiogeria parume ithatu igitigara mugwanja. Niguo. Koguo ino ri irathondeka government ina ibada kana ina mawatho maria mari government inya ile ciathirire. Niguo. Nikirona ena maguru ma nduba mwiri wa ngari hauma na nduba nima kanwa ka simba na kena he 10. Koguo nyamu ile inyari cithondekete government imwe thaici. Iraq, Iran ni ibada ya cio yani Iraq, Iran, Turkey, Rome. Icio abafarume acio na mathondekete uthamaki umwe. Ibada icio ciari ku nicio ithondekete uthamaki umwe. Urata wa rathi. Uthamaki urata wa rathi ri nikio ona uratwika Roma iria-ini. Urauma iria-ini tondu iria ni mataifa. Niguo. Mai ni mataifa. Koguo mataifa ri marathwo ni muthamaki uyu umwe. Na nikio ndakwira atiriri uyu niwe wathaga athamaki othe athi. Gutire muthamaki utawaraga thi. No ngiona watho marahurwo togu marahurwo acio nigukorwo matire kuri kindu matarainamirira. Warehe ukanyuge ukaringwo. Nikio na marahurwo. No marahurwo no undangithi kumahura tondu uyu areita Ngai. Ithinde guogu. Niguo. We hold upon this earth the praise of God. Niguo. Almighty. Koguo weri areita Ngai, areita mundu wa amani, areita mundu wa dini. No ena mundu wake wa moko na ni oretwo nabii wa maheni. Riu ni we nabii wa maheni uyu karengwo mukia. Ni mukia ri ni Marekani. Na Marekani ri irarugamirira kanitha ka nabii wa maheni. Nona ngiona kanitha ka Marekani ni kanitha ka wa Protestanti. A Protestanti acio ri mekaga miujiza ya maheni. Nikirona thiini wa kuguririo 13 kwambiria muhari wa 11 kuendelea. Irauga huyo mnyama ametoka katika nchi anaogea kama joka. Ni Marekani ikiariraria hata shaitani. Niguo. No ikoragwo ikiruta wira wa Europe. Koguo Europe na Marekani ni kindu giki kimwe. No maratungatira u kiguo ni ure hathiaga o. No ugithoma kuguririo 13. Muhari 16 muhari wa 13. Yugaga joka ikoga roho tatu za uchafu zikatoka katika kinywa cha yule joka, yule mnyama, yule nabii wa uongo. Hizo roho za mashetani. Singana ithatu. Wa kwanza joka, wa pili mnyama, wa tatu nabii wa uongo. Sasa dunia inapotea kwenda kwa shetani. Marekani, Europe, shetani. Niguo. Saimori. Hari huruma nene. Yani ni tha nene. Nyingi. Shaitani arahuthira system
ici igiri niguo system ici igiri icio shaitani arahuthira tondu uri shaitani ugithome toga kuguriri 16 muhari wa 16 muda gakirigwo twauta makomo maya irauga nikaona roho tatu za uchafu niguo nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara. Koguo mudogo wetu shaitani ile aratumira Europe na Marekani atumira aciere thĩ ng'ima nĩ ya mũthathaiya nĩguo thĩ ng'ima nĩ ya mũthathaiya no menya malaika wa gatatu arera andũ mume he mũnyama ũyũ na ibada na sanamu yake nĩguo rĩu sanamu yake nĩ ĩrĩkũ tondũ we mũnyama rĩ nĩ kanitha wa Gathoreki. Unajua sasa unashindwa hata tutaanza tutahubirije Saimo tondũ rĩu rĩ nũĩri wa gweta ndirici cia andũ mararakara ona no makũra mararakara rĩu na matigĩra gũkũ nĩtwĩke atĩrĩrĩ tũgũthiĩ o ũguo na ũnjanja rĩu harĩa tuona nĩ maere warĩ tũmerage rĩu tũkamagwetera rĩu tukauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũnũĩreke ngwĩre mũndũ ũrabatara kũmenya ũndũ rĩ nĩ wega gũthikĩrĩria mũndũ ũraregana na imani yaku arahũthĩra hoja very true. Alafu wakorwo ina hoja nditũ kũrikĩra yo rĩ ukamurehera ukamuproof wrong nĩguo rĩu nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ na nĩ ingĩenda niĩ proof wrong atĩ thĩ ng'ima chairman wa thĩ ng'ima nĩ system mũthuri ũyũ rĩu no nyende mũndũ ũngĩ ni proof wrong wanyita na ũyũ system ĩno rĩ tondu niyo reke tũhũthĩre system system ĩno rĩ tondu niwe tarawaraga thĩ tũtirari ũhoro wa mũndũ purposely nĩguo tũraria ũhoro wa system nĩguo system ĩno rĩ niwe tawaraga thĩ nĩguo Saimo nĩguo itawaraga thĩ ĩkũ itawaraga thĩ ĩkũ ririkana Danieli naugire kapembe kadogo kahia kau kanini niko wakorwo na kanua gakwaria maundu makuru ma Ngai akorwo ici ingi ni mathania ni uthamaki ici mugwanja ri na gaka ka uthamaki karauma thiini wa uthamaki uria umite Roma ri thiini wa Roma ithi gutikira athamaki mugwanja mumite gaka kanini kaumite thiini wa uthamaki uretwo Itali thiini wa Itali ni kuri kabururi kangi thiini wa Itali riu mugunda kiume uge ndakena ona ni gaki gathondeka gwa bururi kau Ngai ni akaugitio hari na papa sitiguo ni Ngai akaugitio tene na akauga hau ni hagaikara mundu uri ukahuthirwo ni ngoma nigetha mumuthathaie ngoma riu thaa ici andu maracoka kubuataga o hau na ni merirwo tene thiini wa Danieli 7:25 ri Ngai augire atiriri mundu uri ugaikara thiini wa kabururi kau ri niwe ukahuthika kugarura mawatho na kugarura ciathi mathatha ici ri Saimo ri andu marerwo muthenya ri wambagia utuku thaa rita na andu nimetikitie na thaa rita uni ukomete witoro no ni urerwa ati muthenya ni wambirie ati na witoro wanyita no Ngai arauga atiri thiini wa ibuku rietagwo Walawi 23 muhari wa 32 arauga muthenya wake wambagiriria hwaini ugathira hwaini thinacara haya na utondo ni Ngai nauga ni hwaini ri uyu woka gutwira ni thaa rita cia utuku no thaa ici thaa yaku ri ukirora urerwa atiri thaa yaku yandika mugwanja ri ukauga ni thaa imwe ona na nikio Ngai augire muthenya wa mugwanja ni thabatu na akio akigarura akiuga system ĩno ikigarura ikiuga ni muthenya wa mbere tondu sadi ni muthenya wa mbere ni omekirire tondu Ngai auga mugwanja au mauga imwe koguo Ngai auga muthenya wa mugwanja ni thabatu au makauga muthenya wa mbere ni thabatu magatu confuse haria na namba ni makamu confuse uguo nginya system ĩyo ĩgisetwo ri ti andu mokirire uguo makiambiriria kwaria ni system yumete haraihu ni we ni marorete undu ma kumanipulate andu no aha twakiarite nawe kuma 538 AD ri ngina 1798 hakiri na miaka 1260 na niwo andu aya maratawara ni 42 mazi ndio tikina witha buriri twaikirie tha buriri tukiona miaka 1260 miaka 1260 ri andu me thiini wa tawara uyu makikandamizwo riu mabangire riu hamne guka makandamiza andu riu ndio gutiari horongi
kwari we wamenyekana wi mufuasi wa Jesu ni kuragwo oragwo mambe meheria ria maramenya uhoro ucio wa ma nigetha riu marehe system iyo wega ingire wega ni shaitani wa mahuthagira tutikamarie mario no ni twarie tukiugaga ati shaitani ri ni amahuthirire kuraga andu a Ngai andu milioni igana rimwe andu a Kristiano milioni igana rimwe na tukiaria horo wa Kristiano tutiaria Kristiano ya wati apadia milioni igana rimwe ni andu aingi muno ni tandu aria me Kenya maita ta me miaka iyo 1260 moragitwo o tukiaria horo wa Kristiano tiraria horo wa Rucio asa tiraria horo wa cio abana tiraria horo ati wa kegwete Rucio tondu tugikaga cio turia araria andu aria marugamagira maathani ma Ngai na mena imani ya Jesu andu aria thingu acio metagwo a Kristiano ni andu aria riri tuge riu ni matigari maria matigitwo hindi Jesu ambata matigari macio riu mari kuo mari na imani ya ruto imani ya mitume niguo riu thaa ici ni mitume mangikorecia no maingira furukuzo wero no na itangikienda kanitha yanywe nditagikienda gutuika mutume thaa ici thĩnjwo ati angorugagwo na nyũngũ acio marugagwo hĩndĩ ĩyo no rĩu bado thaa ici rĩ nĩ gũka kahinda kau nĩ karoka no ti andũ acio othe magakorwo ndũreke nguonie kĩrĩa gatũma andũ matigathĩnjwo aria magathĩnjwo nĩ gũkuonia magathĩnjwo no na system ĩno inetagwo the Jesuit order aria othe magakorwo maingĩrĩte thĩinĩ wa Jesuit order gũtirĩ mũndũ ũgathĩnjwo Jesuit order igakorwo kiuga atĩa tondũ Jesuit order rĩ igakorwo ĩthondekete system ici Freemason, Islamu, Illuminati na WCC rĩu andũ othe a Kristiano magakorwo harĩa WCC haya yumĩte harĩa Jesuit nĩ ta ma minister orenda rĩu kuga ithuothe tũrĩ Illuminati no na Illuminati ikiani kwambie ugo mundu rathoma Freemason na mundu rathikanire ma WCC ri ni ma brothers we thiire rĩguo andũ mathenire gũkũ na andũ a Freemason no gũtonga maratoka ni system tofauti tutikĩmĩingĩre rimwe basi tũgĩtonge ũria atiriri niwe ũtarĩ ũramenya system ĩno ũthakaga atĩa ndenda ũnjire nĩ mũndũ ũrĩkũ ũhũthĩrĩte WCC ambaye ni maskini ũreciria wori ni maskini ũreciria kanya no reke ngwĩre ũndũ ũmwe ni maskini no na andũ aingĩ rĩrĩ andũ aingĩ arĩa matongoragia rĩu tũkũmeta ma super power kana tũkũmeta atĩ andũ aingĩ arĩa matongoragia makanitha marĩa manene rĩ no maskini ti maskini either me gũkũ kana kũrĩa ni hivyo tu likira andũ matenda kwĩgoma ici ciinacio nĩ secret societies na gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka rais wa thĩ ĩyo yothe gũtirĩ mũndũ ũngĩtawara thĩ rais atarĩ thĩinĩ nginya ĩno ici nĩ Jay-Z Rockefeller wale cia Jay-Z nĩ kĩkundi tu ũguo ithuĩ nĩ marakunũka ũkarigwo nĩ majini magakunũka ũguo ũkarigwo maumana nakũ no wenda sa ĩno aruta kũ nyamũ ĩno nĩ system yaku ya ũrĩa Pope atawara nĩguo ndĩroria atĩrĩ wamĩruta kũ ndamĩruta rĩrĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrwo 13 okay kũgũrĩrwo 13 kwanjia mũhari wa mbere yani urenda kuga andu aria me ndini ri yani urakora mundu nginya ni aragagia kuria na ati me system-ini imwe na mundu wikire riu kire gwikite ri ona thaici no kiuga ati thaici ati no enda gutuka no atuika Illuminati ikare haha hoigure kana ka Illuminati uri ni gutonga no uhuthirire kiria to nginya uri huthira system iri na riu ri system ya kanitha uria wa maniriku system ya kanitha wa mandiri haha system wa kanitha wa manu ni ya Biblia ya mitume niguo ira uga atiriri mena Ngai umwe mena roho umwe mena imani imwe na mena Ngai umwe na mena Jesu umwe riu acio nio kanitha wa Ngai thaici na kanitha ucio ri ni munini muno na wina andu anini muno matari na ritwa matari na maundu manene no ya maundu manene ri atiri kanitha wa Ngai hau reke nguonie uria hathiaga no uguo no na ha ndira ukuonia ibuku ria wa farume na ndira tuthi muno ria kaundu gaka tuthi nako kari kidogo nigetha andu makabuate na ndiranda muthenya umwe uri njiga haha andu othe moke manjurie ciuria ona kana ahunjia tugwika live tondu ahunjia akanitha nĩ megũthikagĩrĩria rĩ mangĩtiga atĩa andũ ao mahenio nĩ mũndũ tu aumane na kũu KOS studio ya Simon K andũ mamũthikagĩrie amahenagia nĩ ũrenda kũnjĩra atĩ mũndũ oke haha haku arie maheni na nĩ araheana ũngire oro ũguo nĩ araheana kahinda ga kwaria ciũria
na ni ndira huthika nemo ko mubara na Biblia ndungiremo gumurisi uria takihota gucokia nego no Biblia tondu niwe rarugamirira ma no nginya mangiura nikirona thiini wa ibuku ria Johana 10:12 yugaga ahunjia a mishahara aria makoragwo kodot cio mari yao monaga mumbo mwitu makora monaga hiti makora magatiga ngondu cieika riu teneri kwari na mundu wetagwo Ahabu Ahabu ari muthamaki King Ahab riu Ahabu ri arawakiricwo no riu thaa ici tondu yario kueko ndio yako Ahabu leo ni nani no Ahabu leo ri ni uria urugamirire thi ngima mwenyekiti ucio wanyonia okay ucio ni nake no Jezebeli ri ni mutumia wake mutumia wake ru ni Marekani asa mutumia ri uyu Ahabu wa muthi uyu ri uyu wewe wa muona aena mutumia ino system ni mahikanagia no ithe ndari na bete bete ahikitie mutumia uriku ni uriku au agatiriri kanitha tondu kanitha ru mutumia ni kanitha riu mutumia wake ni kanitha koguo tukiria horo wa Jezebeli ri twaria kanitha wa Roma na Roma ri ina mundu ucio umirugamirire koguo thi ngima irora kuhitukira system ya Ahabu na Jezebeli wa naici na kioyo ni Elija wa muthi andu aria marahunjia ma na kwira andu uhoro wa maheni ma Jezebeli na Jezebeli no nginya kanitha wothe urari uhoro wa maheni mariaga haha metha ya Jezebeli nikio hindi iyo kwari na manabii 850 nego riu makanitha mothe ma WCC nimo makanitha ma manabii ma riu aya ni Adasa na Arusho na Simon riu aya ni Adasa na Simon aria marauga kwagiriire na ndugeciria ati ukwenderea uguo coke ubaki salama ndureciria tu we no studio urauga siku inakuja wataanza na wewe gaita guthii kumehingira kirima makue ngai amorage riu hatikoragwo horo wa kwihinga tondu kone kwihinga mundu gwitwo Petro ri ndangecurubicirwo koro kwari horo wa kwihinga Paulo ndangeatiririo kiongo kwari koro horo wa we ni ukanyonia haria tukorira thonyigae mathaga ngina mandaki magacimba mandaki mukehitha na nego gukinya hau na niho harayethwo serious ni ureciria thaa ici ri marathondeka haro ya Irani ndia kwirira muthenya wa mbere haro ikiambiriria ndikwira uchumi wa thi ugutigirirwo ni wagwa by the way ni tugire uguo thaa ici ri mutirada mana barabara-ini ore ndakwirire ogo kwirire ona koro video no umicokere ni ma hindi ona gutiakinyete gikwira nuona haro we rarwo ni haro thondeke ni haro jikarire thi gathondekwo ugiciria ni haro tu uguo na nikio rona Marekani na Europa maikaraga thi magabanga na tondu ni marabatara gwika kindu gitagwo one world order na one world religion mundu gwitwo Populio we ni guthiruruka rathiruruka akiraga andu tuwe na amani tuwe na dini moja tuwe na amani tuwe na dini moja Mungu wetu ni mmoja tunaye muabudu unaona na huko naye Marekani ni wewe ni nani nipige ni nani anaonekana na wasa sasa ni mambo bado mambo yenye inakuja hapa baadaye tiko huko ndo marauga hau ati aga mafuta leo ndio kana ukaandamanira huu ugithie duka ukore gutiri mutu wewe taishi no andamanira ruto ati ruto sijui mafuta no wanyita leo ndio gathi ukore gutiri mutu ri ukaandamanira huu no wanyita thino nenda kwirire gikwira we nawe to onako niguo ndiwethe kamugunda ni ndethire wethe kamugunda gaku thondeke ukenja mai na kila kindu wake ndege kauma na ri uthio tware family yaku hano ona ni niguo ndirarikia tondu ni mwisho ndingiikara tauni no nginya hamwe ciana ciakwa na family yakwa ndimatware na kuma Jabani tondu tauni ndiriikarika Saimo itachafuka tu na wakati roho wa Mungu ataondoka hivi ndio utajua watu ni wanyama ulionaga mundu waguo ni athigwo kiongo ucio nginya athigwo kiongo na niwe maragwetha ya maguthije watu watakuwa wanyama leo ni kindu kiria ngukwira ni ati Saimo tondu kwenda guthie muno ndenda ngwira atiriri araikaya ataturi mararugamirira Elija ujumbe wa malaika wangapi watatu mcheni Mungu na kumtukuza muabuduni yeye tokeni Babeli ondokeni kwa ibada ya sanamu aria makuhunjia ndumiriri ino thithi kumenda
Unaona? Ndio wao kwa na combination ya Jezebeli na Ahabu. Unaona? Thirikari na ndini cikinyitana. Hau niho Ahabu na Jezebeli. Thirikari na ndini na ndini. Niguo. Oyo mutumia oyo uri ni tukumuthoma rindi wengi. Okay. Tuoka huyu. Tondu uyu niwe mama wa makahaba wote duniani. Ucio nikio nikuguriria 17. Imara ya mothe. Ucio niwe nyina. Na andu othe arengina me. Na riu ukiaririria maraya rauga maraya maria makoinanga kana. Ndari horo maraya makiro the spiritual harlot. The spiritual harlot. The spiritual harlot. Unajua sasa afadhali kahaba wa mwili kuliko kahaba wa kiroho. Okay. Kahaba wa kiroho ni kiakaga. Tutajua sasa hiyo muda mwingine. Okay. Tutajua hiyo muda mwingine ya kwamba huyu ambaye ni spiritual harlot nimespeana andiko ni Ufunuo wa Yohana 17 kuanzia 3. Niguo. Uno koroko wina maswali kuria udabu ndikwamba kuria ciuria ngwenda twambe twikire kiria tondu tariu nona the topic ino yaumana na ringi kiuria kiria turoritio ni mwiroreri witu na riria twekira show ri ringi tondu toithu tureyariria na ni umenye ndira represent mwiroreri ni ukoraga ona mari ona ciuria mangihota guturia so tuona ciuria kuma kuri yo ri na we will do tutinda tukiuga ni tugika show ya kuria ciuria na gucokia nayo ni ngumibanga very soon hata kama ni Jumapili ijayo God willing tumibange tondu njui ni ukondekera video no mundu wothe ugakorwo wina kiuria riu hindi yo ya koria tumike live mahure thimu yes ona thimu ni tugakorwo tugitikiria kuhura thimu hindi yo riu ngwiciria for now nithio tukembe turikirie hau kana kwenda ta kondo na kiuria turikiria hau ciuria ciakwa riu ni nguragirio ku gatagati ndiendaga guciga one twarikia ni sawa ni ndatigira hau ndauga tukariria ki tukariria horo wigi spiritual harlot na ni mama wa makahaba niguo kwa hivyo makahaba wote na wanakunywa kwa hiyo kikombe ijaja uji hiyo kikombe imejaa uchafu wa uasherati wake athie ka uasherati ekera ka giko kiu hau kikombe ni kiu akanegera akurino makanywa kanegera SDA reform ni reform aiwe muthaka but now from kiria tuona ri the problem is it is the system ni system no ti mundu tutiraririe horo wa mundu personally no ru kuruta andu thiini wa system iyo ucio ngwicire niguo ndu uria muritu muno tondu already ri already ni asetirwo thai cireke ngwire undu umwe ungirora andu aria mathiaga angikorwo wi muhunjio nawe uthie Bible study muthomaga undu ucio ugu inyuothe muri hunjagia undu ni kwaya nona riu kungiuma kuri mundu uroka kuhunjia uria niguo Bible study rafundithanio ni gutire kindu kirangenia tati studio yaku itumite andu aingi muno magaruruke ndoire mabu atakaingi na makanjira njigua ngenete ngoro muno tondu ni huthikite halaihu muno andu kugaruruka very true na riu tondu riu ndacandagitagia muhothi ni ndirikioyaga we oya mo ni kwenda mioyo ya watu utware ku mioyo ya watu ndimetwarire mwathani okay so na tutiaragio guo tukienda kugate ni mundu umwe turorota na nikiona ndaca akiaria uhoro wa gikurino ndikoragwo ndina thira tondu niti ndambiririe gikurino ona ni gukora ndakorire ciaria kwa maria kurino uguo waigwa ni twahutia full gospel ni twahutia gathoreki tondu ni kuri andu amwe nao koraga makanite mwaki na mundu agaikara hau mimi nitaendelea nitakwenda mwire malisivaga ile sakramenti nitaendelea ku receive sakramenti ona mugitinda mukiuga horo wa sakramenti hiyo ri ikiri na kamuja ndaratu sakramenti ino no kuria mariaga na Jesu ro atiriri kwanza lazima kunyweni alafu kulende o mahea gwati alafu kukunywa wana kunywiwa na bandeli bandeli akitoka hapo ni mrefu sababu wanakunywa wine kabisa niguo so tutiri na thina na mundu o wothe tutiri na thina na kanitha wanyu ni mwanyita eroreri tutonde njui ni mwitiuraragira uguo ndugakorwo uyu bagathore kiuge mitambo ino ya Saimo Keyo na ndigucoka kwirorera ni ta thaa ici twambiririe kwaririria uhoro wa thirikari iria ikuo tutingeriria uhoro wa thirikari iria ikuo MCA wana guku ndunduria mbia gutwira inyui ni muranyingirira ni muranyingirira turaririria uhoro wa system ya thirikari so even right now turaria uhoro wa system
na the fact is ugo ndashara uga nima system ni ya heto waya twekire atia to disconnect ro na ni hahuthikire uge wari iguru muno ati undu ona ha disconnect ri mutikomenya ni ta thaici tuke twakie thitima guku guothe na ithu gutiri no theri natural tuke tuihurie thitima guku guothe coke tuhinge ndirisha cio andu tugutigwo no theri no andu matikumenya ni utheri riku tureka atia turahuthira riu tutirahuthira natural turahuthira uriku ngujire niguo andu ma confuse ro so tutire na thina mundu wothe for now mwitikire turekerie hau na tore turaugire ni turikoragwo na Bible study na twahota maybe 3 times per week ino ndiuma part ya Bible study. This was a topic by itself na tuguthi nayo na mbere. Bible study no ikwambiriria uguo ndirimikiraga mathaa ma rucini Bible study maybe kutoka saa 5 ama kutoka saa 2 hivi agikorwo wi hau ni urenda gukimenya Bible to guthoma ati ugathiaga ukanyita ibuku ria kiambiriria na Ngai akiumba thi na iguru bla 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 nitugukorwo tukirora maundu macio na njira njega muno. Nie maritwa makwa njitagwo Simon K na ni ndimwendete muno tuma na mwalimu Francis Ndasha na he mundu ranjirire Simon wachana na Ndasha utaezana na ati ucio mutigire ithiramu no ni ndiroka hindi onge ni ndiraugire ni already kiremba ni tugurite na ngahaririria hau nduga comment na ngahaririria rutani na ngahaririria nginya my bishop uri gakuhoera na rusho nake no gakorwo kiruta ibada yo tukugathike kiremba so karibu sana we ari ramba ya thimu ni sawa sawa aya ni muno wanikiriria ni ngenaga muno ria ndaigwa ni murathikiriria ujumbe witu na ringi mukatuhurira thimu mugaturia ciuria na aria othe ndiramarigita na magakihona mutigakiriganire gukira andu aria angi uria maundu maria Ngai ombire na moko make ni ciama nyingi muno ciikikaga ni tondu wa indo iria Ngai ombire. Ni ndi thomete gaikoro ndina PhD no hote guthondeka no hone koguo akorwo wina maundu maraguthumbura mada pressure diabetes hemorrhoid mathina o maria maikorwo undu itakuhota ni gukwira cibethani tondu kuri mundu aikorwo arwarite muno undu atangihota gutwika ni aguteithika na dawa icio koguo ni gukimwira ni hau ndihota tondu kweli ndingihota no maria ndirahota yoka ni tuguthondeka thini wa andu turahingura tutireta thibitari tuhetaga sanitarium yani muciĩ wa kona na nikio tutirira mochari koguo andu matiriuka kuumaga kua mariuka kuumaga hona. Namba yako ya thimu ni 0705602959 iyo no ujethe nayo na ungijaga nayo no uhure 0745773173 ukinikosa kwa hiyo unaweza kupata mwingine na hiyo namba nyingine. Shalom, thank you so much, God bless you, tunawapenda sana, asante. Mimi ni Evangelist Martin Ndung'u, tuko hapa na Mr. Simon K na ni intro tu tunaelezea mlete watoto wenu na hapa shule ni mzuri, institution iko sawa na iko na license, na kama wewe uko na mtoto ambaye alishindwa kusoma masomo akiwa study 8 kwa sababu moja ama ingine, hata hao wanaruhusiwa na serikali kuja hapa, hawatashukuriwa kama watu wazima maana ni shule. So unaweza lete mtoto na unaletea Simon K yako na ofisi hapa juu. Institution ni kubwa, shule ni kubwa. Ulete mtoto wako na uwe huru. Ukitaka akuassist vile unaweza tafuta nyumba hapa within. Alafu ukilete mtoto akutafutie nyumba ambayo sio ya bei kali, unaweza lipia watoto wako ama mtoto aya anakuja hapa shuleni. Na kitu kingine nimeona kwa Simon K, huwa ana monitor wale watoto ambao ni wadogo, anawafuatilia. Unaendaga nyumbani, mamu amekuona, mumeonana na mamu, anafuatilianga juu kuna watoto wengine utapata wengine ni wamemaliza tu form 4 hawaelewi. So mnaweza lete watoto wenu hapa, atapini namba shule ndio hiyo, mkiangalia juu mnaiona, hauhitaji kuelezewa, na hapa tuko ni kwa Simon K. God bless you all. God bless you all in Jesus name. Yes, this is Kaimo Creative Training Institute na tuko na courses kama film production, ICT, cyber security and ethical hacking, graphic design, professional videography and photography, creative videography with AI. Hizo zote tuko nazo na zingine mingi. So ukitaka kutupigia simu unaweza tupigia through this number 0113 50 40 43 ama 0724 333313. Tuko located Ruiru, mahali panaitwa OJ on your way to Tatu City BTL Road. Ukipiga hiyo simu kila kitu itakuwa sawa. Karibuni sana. Asante. Na nimefikiria kitu kingine.
in case wakija kuna wale wanaweza sema uwe watoto ni wengi, ni kweli, ufikirie kutafuta hostel. Space inaweza kuwa ya kutosha, ni kweli, lakini inategemea na nyinyi ambao mnaleta watoto. Space iko, anaweza create na anaweza tengeneza room moja ama mbili, siwe hostel. Watoto wawe katika observation. Juu mtoto wa study 8 ama huyu ambaye hajafika miaka 18 unaweza kumhost mahali ile institution ama ile nyumba. Ninaona mkiwa naye unaweza badilisha bili iwe kama hostel. Na ni hii area ni residential tuseme, hata kama ni commercial kuna mambo yote. Hiyo ni kitu anaweza fanya in case nyinyi mkikubali kutoa pesa. Anaweza fungua sikalumu moja iwe ni kama hostel, watoto wao wanakaa hapo. So na itakuwa bit cheaper. Hata kama uko mbali usijali kutuletea mtoto. Atakuwa venye tu Evangelist amekuambia, tutamwangalia vizuri. Karibuni sana nyinyi wote. God bless you all. Skymo Creative Training Institute. Asanteni sana.